Tabarĩra yamenya mũtongoria wa kuhoina wa mũndũ iratuciria nginyagia ward-inĩ ya Kĩrũgũya town gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na MCA wa gũkũ na ũrĩa no mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga twĩre merĩ matatũ megiĩ ward ĩno ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere na ũteti wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga. Mheshimiwa, karibu sana gũkũ gwa Kameme. Na asante ona no gũtũnyita ũgeni gũkũ gwaku. Karibuni sana. Tukĩambĩrĩria hau rĩ, Kĩrũgũya kũhana atĩa? Nguga Kĩrũgũya kwĩ thayũ ona gwakorwo kũrona tumathina tũtũ tũkoragwo gũtwa gĩciaca nguga tũro thayũ na no tũrarutĩra Wanjikũ wĩra. Hihi mũrĩ kũrĩ mũingĩ wa gũkũ Kĩrũgũya rĩ, ndagĩka ĩno maũndũ marũgamĩire ha gwakinya nĩ ũthii wa na mbere nĩ mĩaka ĩtatũ kuma wathurirwo ta MCA wao? Ndingiuga maũndũ nĩ macenjio ũndũ ũkoniĩ ũthii wa na mbere na mũno mũno mĩrutĩre ya wĩra tondũ bana ta MCA wao nĩ mbotete gũkorwo ngĩoya ikinya na gũkorwo tũkĩaranĩria na ngavana na ũndũ wa mbere akorwo nĩ Kĩrũgũya thibitarĩ nĩ ĩrakwo, twĩna thoko ĩrakwo ya Kĩrũgũya ya irio, kuna stadium ya Kĩrũgũya nĩ njake wega nĩ ũndũ wa kũmenyerera na kĩitũ, kuna ndaraca tũraka kũndũ gwĩtagwo kũnyitania Kabumbu na kũndũ gwĩtagwo Kĩandieri, mathibitarĩ dispensary ona mo nĩ tũrambĩrĩria kũmaka kuma mwaka ũkĩte, barabara nĩ tũthondekete iria itarakoragwo ikĩthiĩka na tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩakagwo bandũ barĩ na kĩngĩ. Ũguo nĩ kuga thoko ndĩarĩ njake ibinda rĩrĩa ndĩtarĩ mũthure rĩu nĩ njake thibitarĩ nĩ nathiĩ na mbere. Ũguo nĩ kuga wĩra nĩ tũraruta na Wanjikũ wa Kĩrũgũya ndĩngiuga nĩ mũkenu tiga rĩu nanga o kũrĩa gũtakĩaga tondũ gũgĩkenia andũ othe. Tũtanamba kũingĩra mũno ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ũthii wa na mbere gũrĩa gwaku Kĩrũgũya rĩ, mũtongoria ũgwĩtwo Kamau Mũrangũri, hihi nũ na thabarĩ koretwo ĩhana atĩ nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte? Thabarĩ yakwa nĩ nene thĩinĩ ndarĩkia ndĩ mũrĩkiu nginya gũthoma secondary ni o mũthenya ndathiaga kilomita 40 kwendia mathũkũma ndakoragwo nĩmĩte na spinach na mwĩthikiri. Koguo nduma kũndũ gwĩtagwo Kĩandieri ngathiĩ Ngũrũbani ngathiĩ icagi cia Ngũka kũndũ gwĩtagwo Kariamwea kũu nĩ ndacangaga mũno gũkũ nĩ kũndũ njũĩ wega na nguga Ngai no mwega tondũ nĩ anyambararirie na ngagĩcokeria aciari ngatho akwa tondũ ona magĩcitiraga kũne ithuĩ tondũ twarĩ ciana mũgwanja nĩmo matũmire nginya bau na Ngai onake arobo na nĩkĩo ngwenda kũũmĩrĩria kĩrĩa kĩrĩ na kuga atĩrĩrĩ gũtĩ ũndũ ũte mũico thĩna ũtĩkoragwo wanĩtio na mũndũ nĩ ũthiraga. Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũkiuga nĩ ngwenda kwamba gũtiganĩria maũndũ maya ndĩreka ma kwandĩkwo na biacara ciakwa na gũkorwo ũkiuga nĩ kwenda kũingĩra ũtongoria-inĩ na makĩria ũteti-inĩ? Ũndũ wa mbere reke njuge nĩkĩo nyingĩre ũteti-inĩ nĩ ũndũ ndambire kwĩrutĩra na ngĩamba nginya gũtiga mawĩra makwa ngĩte mawĩra makwa maingĩ tondũ nĩ ndakoretwo ndĩ na obici nginya nja bũrũri kũndũ gwĩtagwo Port Sudan, Uganda, Tanzania ona Dubai ndarĩ na kambuni yetagwo Capital Lifting. No nĩ ndaciĩbingire tondũ ndaigirwe ndĩ mwĩte na ngĩona kũna ndĩngĩcenjia. Koguo na andũ akwa ona gũthurwo rĩrĩa ndathuragwo andũ akwa nĩ ndameraga ndĩrathurwo nĩ ũndũ wa mbire ndĩrwa kũrĩbwo ndĩroka nĩ ũndũ wa gũcenjia mũtũrĩre wao. Na aikorwo ndigacenjia mũtũrĩre wao ngakorwo ndateire mawĩra makwa na biathara ciakwa na njoke ngorwo gũtirwo ndekeire Wanjikũ. Na nĩkĩo rĩu ngoragwo ndĩrutĩire mũthenya na ũtukũ tondũ mawĩra makwa nĩ ndateire na kũrĩa ndateire nga make sure Wanjikũ ndirarutĩra wĩra. Tũingĩre thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, wewe ta mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno rĩ, hihi kwa ndagĩka ĩno rĩ nĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kĩrĩnyaga? Ngenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ nĩ wĩcokagĩra kaka nĩ kaũndũ karĩ kuo mbere nĩ ndĩramanĩnjĩte na support ya andũ akwa arĩa makorwo magĩ support tũkorwo tũigĩte thayũ mĩaka ĩrĩ no gwakinya ba ũrĩgire kwambĩrĩria ciaca cia tanga kiwereweke handshake nĩ ũmenyaga wega MCA no erĩthi mũno kũgũra. Koguo no nginya kũgĩkorwo kuona MCA magũrĩkire na makĩgũrwo. Koguo rĩ magũragwo nĩkĩ? Tondũ no nginya ngeri stabilize county assembly stand tondũ stand yakwa nĩ ikoragwo ĩrĩ ĩmwe. Kaba aikorwo nĩ ndũramenya ndũrenda gũkorwo gĩcabu thĩinĩ county assembly. Aikorwo rĩ county assembly ũmũrebi nĩ tũrekaga tondũ kũringana na ũrĩa twagĩrĩirwo tũthurĩtwo nĩ kĩama na policy cia kĩama nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩruta wĩra na Wanjikũ ũrĩa agĩrĩire. Kwĩragwo mbembe nĩ mũthandũrano wa kũrigia na mũcakwa akarigia naguo. Ni ndĩgũkarigia na mũcakwa Kĩrũgũya wandi na nĩkĩo ngũrũmĩrĩra kũrĩa kũruma kĩndũ ndetwo nĩ senator nĩ ũndũ wa maendeleo ngathiaga kũu ngaroka gatene magĩcire nĩ kuo marokete marĩko nini kuo ndarĩte kuo ndetwo nĩ ndigetwo nĩ MP nĩ ũndũ wa maendeleo kũu nĩ kuo ndĩrĩthiaga no ndagĩka ĩno nĩ ũndũ wa allocation ĩrĩa ĩngĩ ya county ĩruma kũngavana minji wa igũrũ bau nĩ bondĩrĩ tondũ nĩ njũĩ rũkũngũ rwathira rĩ ũkarwo nĩ kĩrĩo kĩrũgamĩte nĩ thibitarĩ cigana watwakĩire nĩ thoko cigana watwakĩire na bau nĩ bo ngacoka kwĩrwo atĩrĩrĩ ũmũcindi na nĩ nguga amen. Cioneki ciaku ihana atĩa ta mũtongoria by 2022 wenda gũcoka gĩturĩ-inĩ kana wĩna cioneki ingĩ? Wĩra ũrĩa ndĩraruta mangĩkona nĩ kwagĩrĩire makorwo mangĩmba gĩturi burwarĩ ndĩrĩcoka kwa Wanjikũ wa Kĩrũgũya wandi
na Kirinyaga tondu ega umaga na mucii ndimorie maranyendera ate 2022